Tucereire Lydia Muthoni Kabinga mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kuria aikaraga thutha wa kuhuruka wira wa utungata wa muingi uria arutire kwa ihinda iraya. No kiria Muthoni arerahira ati miaka miingi iria arutire wira indi ni ugaruruku uria areheire andu aria atungataga. Tondu kuma tene ndi ngoro nene muno ya ciana. Arauga hamwe na maundu maria akenagirira muno ni kuhonokia ciana nyingi iria aciari ao mathinikanirio na murimu wa HIV riria maruru maguo mari iguru guku bururi-ini. Ni twakoire ciana nyingi muno micii kuria ciaturaga. Ciana icio ni cia joinire primary, igithie secondary, imwe igithoma university, namwe muthi me ruraya. Ucio no undu wa mbere uria twekire, na ona micii yao tukiokoa tugithie kwi maciugo magatia gutunywo migunda ni andu ao. Arauga ona gutwika ni andu aingi makoragwo mahetwo wira wa gutungatira muingi niguo urehe ugaruruku muturire-ini wa mundu, no nginyagia ukorwo na mundu ukirite wira uria uhetwo. Ni ritana mundu akoragwo etitwo o ta uria muthi uyu Ngai amwitire mawira ta mamurutaga na gutie mundu ungihota kumaruta, no taguo mawira maya ma guteithia andu kaba gwikaga wega haria ungihota ugatiga legacy njega muturire-ini uyu. Kumana na mitangiko iria onire andu makiria aria maikaraga icagi-ini cia mataoni makigerera, ni ambiriirie ikundi cia guteithia andu muno muno atumia, mubango uria arauga urateithia andu nginyagia umuthi. Atumia ndarikirutite andu anini tukiuga gikundi gitu tikuraga tondu gicukua social services, or even today tucemanagia once a month makaruta mbeca cia merry go round. Ni tukoretwo organized ni Women Enterprise Fund, ona ni tuheagwo nginya 800,000 cia marũrĩra iraheanagwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene ta kũ empower atumia, ni ũndũ wa goro mũno. No mũthĩ ona ndĩ mũkũrũ nĩ njiguaga no nyende ona kũ empower angĩ aingĩ. Ndagete gutungana na maundu manathukia muturire wake ta hindi arwarite murimu wa cancer, na arauga macio mothe makoretwo mari githomo kiria aratambia kuri andu aria maragerera ihinda iritu. Na niĩ ndiamakire ona ngoro miaka ĩyo yarĩ mundu wĩna cancer ona ndagĩ na miaka ĩrĩ atakuĩte, no mũthĩ nĩ thiaga ku encourage andu aria marwarite na ngamera mehe hinya. Ona nĩ aingĩ mũno mathirĩte mũhuro wa riũa, kwanza cancer ya nyondo mundu angiaga ngamera undu uria munene kurumira mawatho ma ndagitari na gwitikira no warwara na kwaga kwimena ukehe hinya niguo ugatoria rugendo ruru tondu mirimu no miingiria kirwaragwo ni andu. Muthoni arahinyiriria bata wa andu guteithania kuringana na uhoti uria mari naguo, na imwe ya njira iria we arateithiriria andu ona ari mukuru ni ya kwandika ibuku nigetha aria marithoma makagayana nake ugi uria mathite muturire-ini. Ria wi muoini ura utoimite muhuro wa riũa, geragia guteithia mundu wothe wina thina wa uria ungihota kumuteithia, tondu to nginya uhe mundu mbeca, ona kumwariria ona kumuhe hinya ni kwagiriire muno. Ni undu uria ingenda mundu anyite muno ni uhoro wa murimu kurwara muno ti gukua, acoke anyite ati mundu atige kwenda muno, agwo no kuona mwana wa nyũkwa ndena kakuo kabo muthutire kamwomohe, agwo ni mundu urarire ndukende mundu ararire wina kindu ngimunengera uhoro wa guteithia andu aria angi, tondu ona ibuku ria Ngai Bibilia yandikitwo Ngai ni wendo, ukorwo na wendo wa kwenda andu aria angi, ugatiga guikara o wendete we mwene. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Lydia Muthoni Kabinga, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.